Mambura ma kauntĩ ya Naikuru matabanĩirio taũni-inĩ ya Naivasha matongoretio nĩ Ngavana Lee Kinyanjui na komĩcina wa kauntĩ ĩno Erastus Mbui. Ngavana Kinyanjui augĩte kauntĩ nĩ yambĩtie mĩhang'o ya kwaranĩria na mwonjoria ũrĩa wĩgwatĩire hũgũrũrũ cia iria rĩa Naivasha nĩguo kũhe andũ kanya ga gũcerera iria rĩrĩ. Hatutakubali wanabiashara, wavuvi wateswe na mtu yeyote kwa sababu ya either court order or anything else. So we are here to protect you and we shall work with the provincial administration. Mwena-inĩ wake komĩcina wa kauntĩ ĩno Erastus Mbui nĩ arutĩte mũkana kũrĩ arĩa mambĩtie kwĩgwatĩra mũgũnda wa iria rĩa Naivasha mũgarũ na watho makĩũrio mathame matigeterere kũhamũrithio. Sasa tumetoka kwa mashamba, tumeingia pia tunataka kunyakua bahari. Wewe endelea tu, lakini chunga vile unaekeza pesa zako usije ukalia baadaye. Mambura ma kauntĩ ya Kirinyaga namo maiyũrirwo nĩ ũteti wa title deed ya mũgũnda wa Kemri ũrĩa ũrĩ mwena wa Wamumu, atongoria makĩenda thirikari ya Kirinyaga kũrekereria title ĩyo nĩguo waki ũcio wambĩrĩrie. Watu waheshimiane. Mimi nasikia wengine wanataka title, hata mimi nasema ikuje basi. Si inaleta maendeleo hii Kemri, kwani inapepwa na mtu? Si ni ya watu wa Kirinyaga? Eka 30 iheo Kemri, eka 70 inyuĩ mwĩ kaunti muoe mwake manyumba. Na hii tukasema hiyo haitakuwa. Watu wa Mwea hiyo tumesema haitakuwa. Tunataka Mheshimiwa Kavinga mshikane nyinyi nyote, MPs, MCAs, governor, senator, mwambie watu wa Kemri. Hata sisi kama wazee tunataka hata county commissioner akuye hapa waandike memorandum of understanding. Tunataka shamba 100 acres wasain, waseme Kirinyaga tutafaidika 50% ni hao, 50% ni watu wa Kirinyaga. Mwena-inĩ wake mũnini wa gavana Peter Ndambĩri augĩte no nginya kaunti ĩyo ĩkĩranĩre thaĩri na Kemri nĩguo kũmenyeke ũrĩa aikari a Wamumu megũteithĩka. MOU ĩyo ya Kemri ĩrauga ũũ, chairman wa Kemri wa Mwea wana Kirinyaga akorwo e Mũkĩrĩnyaga. Ũguo nĩ kũria ũru, ũguo nĩ kũria ũru andũ aitũ. Tũgacoka tũkauga casual laborers arĩa makandĩkwo gũkũ 80% makorwo ma Mwea ma Kirinyaga. Ũguo nĩ kũria ũru, na andũ acio nĩ metĩkĩrire ndeto ĩrĩkũ? Nakuo kaunti-inĩ ya Kiambu, mũnini wa gavana James Nyoro nĩeranĩire gũtigĩrĩra kwĩna ũiguithanio gatagatĩ ka mbunge ya kaunti ĩyo na thirikari nĩguo kũguna aikari a Kiambu. Nyoro ekwaragia mambura-inĩ ma Mashujaa kĩharo-inĩ kĩa Ndumberi kũrĩa augĩte thirikari yake nĩ yunanĩire njũng'wa na atongoria a mbunge gĩikaro-inĩ kĩrĩa maratabanĩtie mwena wa Naivasha. Tusiangalie njia ingine, tuangalie njia ya maendeleo ya watu ya Kiambu. Kama tumepewa pesa, tutumie hiyo pesa ionekane mahali imeenda, na tusifikirie mambo ingine. Kwa hivyo nataka kuwaomba tafadhali, tusikuje hapa tena kuongea mambo ya mgawanyiko, kuongea mambo ya nini. Wacheni tufanyie watu wetu kazi. Gĩkundi kĩmwe kĩa MCAs makiuga nĩ megũtabania mĩhang'o ya kũhagũra Ferdinand Waititu. Mũingĩ nĩ ũkoretwo ũkĩnyita itemi rĩa gũtũgĩria na gũtambũra njorua matũũra-inĩ oro ũndũ ũmwe na bũrũri-inĩ, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte andũ arĩa mekaga maũndũ matiganĩte o kũu matũũra-inĩ gwĩkĩra kĩo makĩria, nĩ gũkorwo mwana wĩ kĩo ndagaga mũthambia. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.